Personally, I'm a student of religion eh. Aya metĩkĩtie nĩ kũrĩ igũrũ magathiĩ na makora igũrũ rĩtirĩ kuo magatuĩka disappointed kana makue ngoro. Nĩ ũkũigua mũithĩramu akiuga inyuĩ mũhũthagĩra tissue mwĩ andũ amwe mwĩna gĩko. Na nĩ agũkuoti nginya kĩrĩkanĩro. Ma wetagĩrĩra mũndũ ũngĩ agũthomere acoke akwĩre ũrĩa Ngai arauga, no we ndũrĩ na idea, rĩu ũguo akwĩra noguo ũngĩ believe. The fear of the unknown. Nĩ hinya mũno ũngĩigua mũndũ orĩtie, andũ amwe nĩ makoragwo na doubt ona ũrĩa marerwo, no ndũngĩoya guoko igũrũ. Tondũ mba ya Ngai ũngĩhĩtia woe guoko igũrũ kanitha, mũhunjia ũigue auga roho nĩ anjarĩria, ĩno nĩ ndaimono. Mwĩroreri wa Njĩra Njigue, maya nĩ maũndũ mamwe marĩa matakoretwo makĩarĩrĩrio na makoragwo me controversial. Twakinya religion, when it gets to religion, mũndũ wothe nĩ akoragwo akĩrora, wauga nĩ aithĩramu, akristo, kĩndũ gĩothe nĩ kĩrehaga controversial. Na ũmũthĩ twaikara haha tũgakorwo tũkĩaria, nĩ egũtwĩra etagwo atĩa, no tũgakorwo tũkaria nake agĩtwĩra ũrĩa religion ĩcokaga kũrĩa twanjirie, kũrĩa tũkoretwo na maũndũ ta macio. Anyway, nĩ cai ekũnyuaga, no nĩ egũtwĩra etagwo. Tũhe marĩtwa maku. Yes, ha marĩtwa njĩtagwo Kelvin eh? But on my social media platform njũĩkaine ta Jokes Aside. Ĩni jokes aside eh? Waigua mũndũ ũreta jokes aside nĩ kũmaanisha ndĩ so serious with my work. Nĩkĩo rĩu hena jokes aside eh? Yes, that is my name. Rĩu rĩ, nĩ ũkũrĩkia kũnyua cai kana tũthiĩ na mbere? Ah, thĩna ona ti kũrĩkia kũnyua cai, mwĩrori ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanyita rĩrĩa ũthiĩte kũrĩa kirithimathi ũgacerera okorwo nĩ cũguo kana nyũkwa. Okay, Bibilia yugaga nyũkwa, ũguo ndũkaigue ndauga nyũkwa kana thoguo ka ndahĩtia. Cai he gĩthemba kamũcamo keho gokaga na gĩkombe gĩkĩ, kamũcamo keho ke very special. Rĩu nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ harĩa tũrĩ no nginya ngathiĩ ngĩiguaga wega na gakombe gaka, ũguo tũgũthiĩ ona mbere ngĩkundaga o ikai. Nĩ wega mũno, na ngagĩkorwo ngĩkena tondũ wa rĩrĩ, tũkĩarangia rĩ, nĩ ngũiguaga he kĩndũ gĩtagwo religion. No nyende ũthiĩ mũno deep in religion na kĩrĩa wĩtĩkĩtie na kĩrĩa ũĩ, tondũ nĩ kũrĩ ithĩramu, nĩ kũrĩ akristo, nĩ kũrĩ Buddha, ndĩrenda ũthiĩ deep hanini tu. Wa mbere ona mbere ya njugĩte ũndũ o wothe, ngwambĩrĩria na kuga personally I'm a student of religion eh? Na ngiuga ũguo reke njuge mawoni marĩa ngũheana haha kana mawoni marĩa kana ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo haha, religion wa mbere nĩ kĩndũ kĩmwe very controversial. Na rĩrĩa ũrakorwo ũkĩarĩrĩria ũndũ wothe wĩgiĩ ndini, no nginya ũkorwo wĩ very careful, na ũrabatara mũndũ akorwo e very open minded, very open minded. Rĩrĩa ndĩrauga very open minded ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrauga mũndũ ũrĩa kaũndũ karĩa karaugwo nĩ ũrahota gũkona na ritho rĩa gatatũ, no ũgĩkona na ritho rĩa gatatũ, ũkorwo ũrĩa wĩtĩkĩtie, ti atĩ ndĩrenda gũcenjia ũrĩa we wĩtĩkĩtie, ma nĩ mawoni na ngakorwo tondũ andũ aingĩ by the way ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nĩ makoretwo makĩ misleadwo in religion. Nĩ tuonete drama nyingĩ in the field of religion. Rĩu mawoni marĩa tũgũkorwo tũkĩaria nĩ tũkũrora different religion, tũrore wĩtĩkio wao, tũrore metĩkĩtie atĩa ũndũ wĩgiĩ gũthiĩ matu-inĩ. Tondũ rĩu ngwĩciria o religion o religion kana o ndini o ndini nĩ ĩkoragwo na wĩtĩkio wao wa gũthiĩ matu-inĩ, kana kĩranĩro kĩrĩa ndini ĩragĩra mũndũ ĩkamwĩra waikara maica maya what is the final pay. Rĩu maũndũ ta mau ngwĩciria nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Rĩu rĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro, tũkwanjia na Christianity na Muslim, tondũ icio nĩcio ikoragwo ci mwena witũ mũno, nĩguo? Ingĩkũria we ũngĩigua gũthiĩ matu-inĩ rĩ, wĩciragia atĩa? He mawoni makwa reke njuge ũhoro wĩgiĩ matu-inĩ, ndini nĩ tofauti. Na okorwo nĩ the Muslims, ĩyo nĩ ndini ihete gĩtĩo, na ngacoka ngahe okorwo nĩ Christianity gĩtĩo. No rĩu reke tũkwambia na kuga kaũndũ, he handũ twĩrĩga gũthoma with a certain professor. Professor ũcio agĩtũria kĩũria, agĩtũria atĩrĩrĩ, actually nĩ kĩndũ ona ũngĩthiĩ search from the internet na nĩ ũkuona detail. Agĩtũria atĩrĩrĩ, hena andũ mena wĩtĩkio wa Ngai atĩ aikara maica marĩa agĩrĩirwo gũikara gũkũ thĩ, maica ma ũthingu, kĩĩranĩro kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ agathiĩ matu-inĩ, na athiĩ matu-inĩ kũu nĩkuo gũgĩtuĩkaga nyũmba cia thahabu na maũndũ mangĩ maingĩ. No agĩtũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie nĩ kũrĩ igũrũ rĩ, ĩ mangĩthiĩ igũrũ makore gũtirĩ, gũtirĩ atĩ kĩĩranĩro kĩu ona gũtirĩ ũndũ wothe wĩganie na igũrũ ũkoragwo kũu igũrũ. Agacoka agĩtũcokia na thutha agĩtũria atĩrĩrĩ, acio nĩ mathiĩ makora gũtirĩ igũrũ. What about andũ aya maikaraga na mehia? We ona ndendaga kũmenya kana nĩ kũrĩ igũrũ kana gũtirĩ igũrũ. Agĩtwĩra hena chance aya metĩkĩtie nĩ kũrĩ igũrũ magathiĩ na makora igũrũ rĩtirĩ kuo, magatuĩka disappointed kana makue ngoro. Mawĩra ũyũ wothe tũraruta, ndĩrahũra ndarama na kwanĩka na kwanũra, ĩ na gũkĩra thaa 9 cia ũtukũ gũkũmithia demon, mũcoke mũnjĩre gũtirĩ kĩrĩa, gũtirĩ matu-inĩ. Mũndũ ũcio ambie kũrigireti, ah, ona kaba ingĩahũra sherehe niĩ. On the other side, mũndũ ũrĩa nake ũraikara maũndũ araikara ona ndaratinda akĩrorera ũrĩa araikara, ndarĩ na maũndũ ma ũthingu, athiĩ kũrĩa igũrũ. Aya akinye akore Ngai gũtirĩ, atĩ Abrahamu arĩa twĩragwo me gũkũ matirĩ kuo. Eh? Hau rĩu nĩ sherehe, nĩ kwendereza sherehe ĩrĩa mararĩ nayo kũrĩa thĩ. Hau nĩho rĩu ũgũkora karwĩmbo keho karahũthĩrwo mũno. Okorwo nĩ andũ aya sinners marore andũ arĩa angĩ arĩa rĩu maragĩikara maũndũ ma ũthingu. Na no karwĩmbo mangĩmainĩra. Kasongo ĩ mũngari na Ngai, eh? No rĩu rĩ, ũndũ ũyũ no ũtũrore na njĩra ĩngĩ. Ĩ kũngĩtuĩka nĩma nĩ kũrĩ igũrũ, ũrĩa mũthingu nake athiĩ igũrũ akore haiya, nyũmba iria twĩragĩrwo cia thahabu ĩ nĩma ciĩkuo, ĩ ũrĩa twĩragwo kũina na kũgoca, ĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, githĩ nĩma? No reke njuge haha mũtiga take very serious, no nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga kanitha, kwa mfano kanitha ya Gatoreki, tondũ niĩ ndĩ mũgatoreki rĩ, mathiaga mitha ya mathaa 2, na thutha wa mitha ĩyo niĩ nĩ njiguaga nogete. Ĩ nĩ ngũigua ndanoga, ĩ hau nĩ ngũigua ndanoga. Haya tũthiĩ kanitha ta ici ingĩ tuge ciĩtagwo cia roho, maingĩraga kĩndũ thaa 2 makaumĩra kĩ thaa 7. Haya twauma hau kanitha ĩrĩa mageragia mũno mũno na nyonaga ta mangĩ survive matu-inĩ, by the way, nĩ ngũrinũ, tondũ ngũrinũ nĩ ĩingĩraga thaa 2 ĩkauma thaa 10. Ĩ no rĩu ũnjĩre atĩ tũgũthiĩ matu-inĩ tũgũtũra tũgocaga na tũinaga tũhoya na mathaa 2 nĩ njiguaga nĩ ndanoga. Niĩ hau nĩ makandekera hani, no nĩma nĩ tũgakĩgoca, no ke njuge ti hahũthũ, wĩtĩkio ti mũhũthũ, ti mũhũthũ ona hanini. Tũkĩre kĩroko tũgoce tũine na twĩ nyũmba-inĩ cia thahabu, kai na kũrĩa thĩ ũratũire wĩ mũharu, no no sawa. Irio nĩ cia kĩroho, irio nĩ cia kĩroho kũu. Rĩu rĩ, on the other side twathiĩ kũu rĩ, tũkore ehia rĩ, mathiĩ makore nĩ kũrĩ igũrũ. Nĩwona ĩ? Rĩu ĩgakorwo ĩ joy to the believers. Na mwena ũyũ ũngĩ wehia rĩ, ũreciria gũgakorwo kũhana atĩa? Rĩu believers nĩo makamainĩra atĩa? Kasongo ĩ mũmbari na Ngai, to gũtigakorwo gwĩ kũhũthũ. No rĩu rĩ, ũkĩrora maũndũ bado na religion, one thing no nginya ũkorwo wĩ very open minded. Ta rĩu nĩ tũkoretwo na mbara nyingĩ, ĩ Ithĩramu, Christianity and everything, of which wĩna a third eye nĩ ũkũhota kũrora wone mĩkĩre ya maũndũ ya Muslim na mĩkĩre ya maũndũ ya Christianity, ũmĩrorete na third eye, ũcoke ũthome, tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ ũkore nĩ ũrahota gũ criticize Christianity, ũkahota gũ criticize mwena ũrĩa wa, it's because you don't have the details. No ũngĩthiĩ ũthome nĩ ũkuona mĩtĩkĩrie ĩyo metĩkĩrĩte, tondũ ona we wĩ mũkĩ na tũkorwo tũikarĩte haha na wĩ wĩ mũhĩndĩ ka wĩ kĩrĩa nĩ Christianity. Hakwa rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, ngoragwo ndĩ more of a spiritual person. Spiritual person, onokorwo wĩ spiritual no nginya ũkorwo wĩ in a certain religion. Religion rĩ, kwanza ha marĩtwa makwa rĩrĩa ndetĩtwo rĩa Christianity ndetĩtwo James, no nĩ ngoragwo na gwĩciria kana kũria, nĩ ũrona, ingĩũrĩtio rĩtwa rĩngĩ ingĩtwo, ndingĩendire rĩtwa rĩu, nĩ ũrona. Koguo ĩ, niĩ hakwa rĩ, ngoragwo ndĩ more of a spiritual person, arĩa meciragia atĩ ingĩũka ngwĩkĩre wega, ũguo nĩguo wĩna importance gũkĩra maũndũ maya mangĩ mothe. Reke ngwĩre, I'm going to, I kinda don't agree with you. Wa mbere, you are a Christian. Nĩkĩo wĩtagwo James. Kĩrĩa gwĩkaga rĩrĩa mũndũ e mwana kana harĩa waciarĩrwo. Harĩa ndekora, harĩa ndekora. Exactly. Harĩa wekora, wĩ kana, kũringana na harĩa tuge ta mũciari waku akũrerete akwĩrĩte kwĩna Ngai, kana ka mũithĩramu gakarerwo gakĩragwo kwĩna kĩ? Kwĩna Allah. Nĩwona? Okorwo nĩ mũhĩndĩ nake akarerwo akĩragwo ithuĩ tũhoyaga ng'ombe ya ngirĩndi, tondũ njiguaga makĩhoya ng'ombe. Rĩu gũkĩringana nĩ ĩrĩkũ, kana nĩ Fresian, kana nĩ o ĩrĩa marĩhoya. No rĩu harĩa waciarĩrwo rĩ, ĩyo nĩyo ĩdeterminaga ũhoro wa religion. No rĩrĩa ũrakũra, rĩu ta thaa ici nĩwona ta nĩ ũkinyĩte handũ tuge ũgakinyia okorwo nĩ ta mĩaka 18, ũgakorwo kũhota, no ũhote kũrora the religion na ĩrĩa ingiuga ritho rĩa gatatũ kana third eye, nĩkĩo ũranjĩra wĩ spiritual. Nĩkĩ? No ingĩokire ngũrie the same same question wĩna mĩaka 10, ũkũnjĩra niĩ thomagĩra buru, mwathani agocwo na nĩ honokete, Jesu nĩwe mũhonokia wa maica ma, wa ngoro yakwa. Ĩ, no ũrute nginya ũira. No rĩu thaa ici tondũ nĩ ũhotete gũkorwo na that mind ya kĩrĩa, nĩkĩo o ũrĩa mũndũ arathiĩ akĩgimaraga nĩguo ahotaga gwĩka atĩ, kũrora maũndũ na njĩra ĩngĩ. No rĩu rĩ, kĩndũ ta religion, ta tu, reke heane ta example. Heane ta example njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ta ithĩramu. Ithĩramu nĩiguaga rĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩiguaga nĩ ũkũigua mũithĩramu akiuga, inyuĩ mũhũthagĩra tissue, mwĩ andũ amwe mwĩna gĩko. Na nĩ agũquote nginya kĩrĩkanĩro na akwĩre. Nawe ũmũrore ũmwĩre, hĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga kũhũthĩra tissue ũthiĩ kĩoro, na ũhũthĩre kĩ? Ũhũthĩre kĩrĩa, you know, and such stuff. No rĩu rĩ, ũngĩaga gũkorwo, nĩkĩo njugire ũhoro wa third eye, ũngĩta mũithĩramu ũcio mũikare thĩ nake, kana ũ study religion nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo, nawe ũhũthagĩra kĩndũ ta tissue nĩkĩ, ũgũkora by the end of it all, by the end of it, ena gĩtũmi gĩake kĩiganu nĩkĩ areka ũguo. No tondũ we ndũthomete ũhote kũmenya gĩtũmi kĩu nĩkĩ rĩ, nĩkĩo ũrahota kũ judge. Na on the other side nao matũra makauga okorwo nĩ ũhoro wa tissue, nĩ akũhota, no ũngĩ study religion, nĩ kũrĩ andũ, nĩ information andũ matakoragwo nayo. Ũngĩhota gũ study religion ici ciothe, by then nĩ ũkũhota kuona ona hatirĩ bata wa mbara. Gũtirĩ hĩndĩ atĩ tuge atĩ ndini ĩna ĩhana ũna, you find yourself respecting each religion. Ta rĩu tũcoke na hau thutha. Rĩu twambe tũtige gũ discuss okorwo nĩ ũhoro wa religion tuge atĩrĩrĩ, religion nĩ kĩndũ kĩmwe sensitive mũno. Na ũngĩaga gũkĩrora wega, no ĩhũthĩrwo gũkũhũthĩra ũru. Rĩu he mũndũ twĩrĩga kwaria nake akanjĩra atĩrĩrĩ, the moment ũrathoma Bible, Bible ĩkoragwo na anja yothe. Ĩna anja yothe ya kĩrĩa ũrenda. No andũ aingĩ nĩ athayu. Ta rĩu ta thaa ici ingĩkũria verse ĩrĩa ũĩ, ũkũnjĩra for, Jesus, for so God loved the world every. Ĩyo nĩyo verse ĩrĩa very common. Rĩu nĩ ũndũ wa ũthayo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtĩkaga time, wĩragwo wambe ũthome, and then you ask for spiritual guidance. Kuma okorwo nĩ wauga wĩ spiritual guidance ya kũhota kũ-interpret maũndũ mau. No we are very busy, we don't take our time okorwo nĩ ta gũthoma. Agagwĩka agakũ mislead. And that is exactly what the Europeans did to us. For you to be able to manipulate a congregation or a community, njĩra ĩrĩa hũthũ ũngĩhũthĩra nĩ ndini. Ndikũgweta nũ, no hĩndĩ ya campaign, Kasũngũ hĩndĩ ya campaign, nĩ wakĩona hĩndĩ ya campaign. Ĩĩ na twagĩthiĩ kanitha juzi ona twacanga mbia, nyingĩ mũno. Kai mbia icio korwo nĩ niĩ mara, ndingĩcokia niĩ, no no sawa. Mbia maheana, nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma, ũreciria nĩkĩ kĩratũma, ũreciria nĩ kanitha marenda yakwo? Ũreciria nĩ kũrĩa mendete atĩ ũhoro wa Ngai mũno? Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma meke, because it is the easiest way to manipulate people. Tondũ hĩndĩ ciothe andũ aingĩ nĩ hinya mũno mũndũ ũngĩũka oke arĩrĩrie ũhoro wa religion, tondũ it's very controversial. Tondũ o mũndũ o mũndũ ena mawoni make, nĩ ũkũigua mũndũ oka akwĩre aca, ta rĩu nĩ ũtarĩ open minded, a person who is a believer. ĩrĩa deep. Ndirauga ndirĩ believer, tondũ ndĩra believe the moment you are a good believer, nĩ ũkũhota kũgĩa third eye na nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ ũrakũ mislead. The moment wĩna kĩrĩa kĩu, ndũngĩhota mũndũ, he maũndũ mũndũ agũkwĩra no ũtigwo ũkĩ reason, ĩ mũndũ ũcio anjĩra atĩa? No ũngĩkorwo ũtarĩ ũguo, we wĩragwo kĩndũ gĩothe nĩ, ta rĩu tugaga garbage in garbage out, andũ arĩa mekĩte ũhoro wa IT, garbage in garbage out. Kĩrĩa wabindwo nakĩo nĩkĩo ũrutaga. Na rĩu andũ nĩ basically the main purpose of religion is selling hope. Ta rĩu onawe ũngĩenda gũtuĩka mũhunjia wa maheni no ũtuĩke, kana wambie gũthiomera andũ. It's very easy. Ngoka ngarora certain community. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ affectaga andũ mũno nĩ kĩhiko. Haya, hena wagi wa mawĩra na ũrabatara kwendia hope maũndũ-inĩ mau merĩ, na kangĩ gokĩte kũrogwo. Ta rĩu ndoka haha ngwĩre jirani yaku ũrĩa ũikaraga mwena wa left rĩ na ũrĩa wa right ĩ nĩwe ũkũrogaga. No ũtarĩ na jirani mwena wa left kana right. That is so obvious. Nona alafu mũndũ ũcio agacoka akoya marĩtwa very obvious. Kamau rĩ, mũtũrĩre-inĩ waku nũ? Ĩ Wangarĩ? Ingĩta mũndũ wothe haha mũgĩkũyũ wĩna Wangarĩ ũĩ handũ kana wĩna Mũthoni ũĩ handũ, agoka agakwĩra Mũthoni rĩ nĩakumbĩkĩire kĩihũ, nĩguo tũrute kĩihũ kĩu rĩ tũrabatara mbũri ĩmwe, ngũkũ ithatũ, gacui na kori karaciarirwo ta iyo, na agagwĩtia certain amount ya mbia. No rĩu tondũ wa rĩrĩ, we nĩ rĩrĩ maica maku nĩ makoretwo matagũthiĩ wega, ũretha hope. Nona kĩndũ kĩrĩa ũretha nĩ hope. Rĩu hope ĩyo nĩyo macera, agoka agakwĩra ũhoro wa kĩhiko, kĩhiko gĩaku, andũ nĩ mahĩtanagia, it's very normal. Nona kũringana na ũrĩa mũgũcũ. No rĩu mũndũ oka akwĩra we wagĩte mũthuri anga kĩkĩ, tũgũgwĩka ũna na ũna, wagi wa wĩra, kumia ũmũthĩ eh? Sijui kuta njia itakuja utapata. No kĩrĩa no ũngĩaga kũruta wĩra na ona wĩtĩkie atĩ kana nĩ wĩra ũcio ndũngĩũka harĩa ũrĩ. Rĩu these people have found a way of manipulating people, magoka makahũthĩra okorwo nĩ religion gwĩka atĩa? Kũ manipulate andũ. Na ũgakora andũ religion ona actually I think we have more than it's more than 20 religions in the whole world. No andũ ũrĩa moĩ religion, the most famous ngwĩciria nĩ Christianity na indo ta Muslim, no Hindu nĩ ciũĩkaine, hena Buddhism. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũĩ the Buddhist, they don't believe in heaven. Ndiramenyaga, no ũtwĩrire mũno. The Buddhist, those who are Buddhists, they believe me, kana metĩkĩtie matu-inĩ nĩ gũkũ thĩ na wega waku ũroragĩrwo gũkũ thĩ. Ũguo nĩ mamaindaga mũno ũrĩa ara interact na mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Nĩkĩ? Tondũ etĩkĩtie matu-inĩ nĩ gũkũ na weka ũru ũkũnjanjĩrwo gũkũ thĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ matu-inĩ. No rĩu mũndũ tũcio ũmenye wakua wĩna mehia, rĩu we na twĩ matu-inĩ already, you are already a bad person. Na angĩkorwo nĩ ũhotete, I think andũ arĩa ma practice Buddhism, most of them are Chinese. Most of them are Chinese. Na I think angĩkorwo nĩ interactĩte personally, nĩ ngoretwo na privilege ya gwĩka atĩ ya kũ interact na a Chinese man. Those people are very respect. Niĩ ndirĩ ndakora na andũ mena gĩtĩo ta acio. Mũndũ nĩ mũkũrũ kũngĩra na akĩnjarĩria ũrona arakũgeithia akainama ũguo. Na they are very very respectful nginya gũtũkĩra. Ũrakora nginya ũrĩa mũkristo ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndamenya andũ aingĩ mahonokaga rĩrĩa Sunday, rĩrĩa ũramenya nĩ kanitha. Tondũ niĩ kĩhonoko ti to kũhoya Ngai na gũthiĩ kanitha na everything. Nĩ nginya ũrĩa ũra treat andũ, the way you manage your emotions, nĩwona? Rĩu nĩ kĩndũ that has a lot of weight. That has a lot of weight. No nginya ũmĩrore in different angles. Rĩu ũngĩaga kwaga ritho rĩu ndĩreta ritho rĩa gatatũ, you will be manipulated raithi mũno. Na njuge ona andũ arĩa makanaga Ngai, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai. Ndigwĩciria. Nĩkĩo ona wahĩngwo, rĩa mbere wahĩngwo, Ngai wahĩngwo ũkanyita kara wĩtĩte Ngai. Ũngĩitĩrĩrwo nĩ ta rĩu nyitĩte ta cai ũyũ wĩ mũhiũ, ũnjine mũira njige ĩ Ngai ĩ, nĩwona? Nĩkĩ? Tondũ harĩa ndereirwo Kumia tuge ndĩ kana, nderetwo ngĩragwo ũhoro wa Ngai. Nĩwona? Kĩrĩa gĩkaga rĩrĩa mũndũ aroka akĩnenehaga na akĩgimaraga rĩ, nĩ ũhotaga rĩu gũ challenge some things, eh? Rĩu ũgakorwo we ti kila kĩndũ, ũtakĩrĩ computer atĩ kila kĩndũ wabindwo nakĩo. We wĩna that intelligence. Kĩrĩa kĩragũtofautisha na computer nĩ intelligence. Atĩ nĩ ũkũhota kũ reason out maũndũ mau me nĩ atĩa nderwo. Nĩwona? No rĩu rĩ, ĩ, ũgacoka rĩu your conscience rĩrĩa ũrakũra, nĩ yambagia gũ fight na what is in the community. Nĩwona? Maũndũ mau ũrerwo ũkambia rĩu kũma challenge. Na nĩkĩo andũ amwe mambagia gũ challenge magĩetha evidence ya doubt. Tondũ religion is not factual. There are no fact about the religion. Religion is about belief. Nĩwona? Na rĩu the moment ũra question, if you don't have strong faith, hau nĩho ũkinyaga rĩu ũkambia kũ drift. Hau nĩho ũkoraga mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai. No actually ti atĩ gũtirĩ, nĩ belief yake ĩrathiĩ thĩ, agakorwo rĩu rĩ, the worldly things iria rĩu maũndũ marĩa me thĩ-inĩ rĩ, the factual things, cigathiĩ cikĩ-occupy-aga the part ĩrĩa ĩrabatara faith yake. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana? Rĩu rĩ, ũgakora rĩu niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ ũngĩkorwo nĩ ũciarĩirwo handũ, mwana nĩ watwarirwo kanitha o ũrĩa ũrĩtwarwo wa buru, tondũ niĩ gũtirĩ kanitha itangĩthoma. Nĩ thiaga sometime no ndĩrathiĩ kũ observe nyone mĩkĩre ya maũndũ yao ĩhana atĩa. No rĩu rĩ, ũgakora angĩkorwo waciarirwo handũ, ĩkorwo nĩ gatoreki, ĩkorwo nĩ kanitha ici cia kĩroho, ũkorwo wĩ Muslim, ũkorwo wĩ Hindu, you are a Buddhist, ndiĩtĩkĩtie harĩ ũndũ ũngĩũka uge I don't believe in God. Ĩyo ingĩmĩta self denial. Nĩ kwaga gwĩtĩkĩra ũraga gwĩtĩkĩra tondũ the reason twĩ haha na tũra debate about the religion na the reason we can debate about God nĩ ũndũ nĩ tũĩ Ngai. You cannot talk of something that is not inside you. Wanyita ũrĩa ndĩrauga? The existence, ta rĩu korwo nĩ tene thaa ici tũngĩraria ũhoro wa Mwene Nyaga tuge kĩrĩma kĩa kĩrĩa, kĩrĩma gĩa Kenya, harĩa rĩu andũ makiugaga Ngai akoragwo, ũcio nĩwe tũngĩra debate haha. Ũguo the reason tũrahota gũikara thĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa ũhoro wĩgiĩ Ngai kana ũhoro wĩgiĩ ndini, nĩ ũndũ twĩnaguo, nĩ kũrĩ rĩu tũhotete gũkorwo in a way that rĩu no tũhote gũ challenge some things, eh, tondũ namenya kanitha ona niĩ ona njibiragia kanitha ĩbataire gũkorwo ta thukuru rĩmwe. No rĩu kanitha rĩ, nĩ ũndũ wa the fear of the unknown, nĩ hinya mũno ũngĩigua mũndũ orĩtie, andũ amwe nĩ makoragwo na doubt ona ũrĩa marerwo, no ndũngĩoya guoko igũrũ. Tondũ ma ya Ngai ũngĩhĩtia woe guoko igũrũ kanitha, mũhunjia ũigue auga roho nĩ anjarĩria, ĩno nĩ ndaimono, ĩno, ambie gũkũmithia, eh? Mũira na gĩthemba manyitaga mũndũ ũkahihinywo ngatũ, eh, wambie eh? Eh? Rĩu no mendie he gĩthemba, no niĩ ndakwĩra ingĩgĩthiĩ ũhihinye atĩ ĩ thĩinĩ wakwa na ndimĩiguĩte, ah, niĩ ndũgũthondeka gĩbindi na niĩ. Nĩngũkũnja ngundi tondũ rĩu rĩ, nĩwona gĩthemba mũndũ ũcio ahihinywo, ũkaigua auga no he gĩthemba ũngĩnyitwo haha ũhihinywo haha hapo. Wahihinywo rĩu wone this is a matter of life and death. Ahihinywo akona hĩ reke njĩtĩkĩre ndĩna ndaimono andekandekie. Toka toka, njĩtagwo Mary, ni mimi. Nĩ ũmonaga na ipindi icio. Akauga no uga ũguo nĩguo mũrekarekie. Na angĩ rĩu to gũkĩrĩhwo mararĩhwo. Some of them have confessed nĩ kũrĩhwo mararĩhwo nĩguo ma perform ipindi icio. No the fact remains you cannot deny God as long as ũrehetwo. Ona atheist, niĩ njĩtĩkĩtie you can only be an atheist angĩkorwo harĩa ũciarĩirwo, if we have something like that, you are in an atheist community. Tũranyita hau rĩ, hau ũrereirwo rĩ, matirĩ marĩrĩria ũhoro wa Ngai. No angĩkorwo wĩna knowledge ya Ngai ĩ, it's self denial na conviction ya I'm an atheist. How can you be an atheist and you are denying God? What do you know about God to deny him? Ũranyita? Rĩu niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo. Ngũrie rĩ, ũkĩũrio Ngai rĩ, Ngai nĩ kĩ? Ngai akoragwo thĩinĩ waku kana Ngai akoragwo kũ? We ũngĩũrio, ũngĩũrio wĩrwo we werethere Ngai akoragwo ha, ekũ, kana we ũkĩmenya kana nĩwe Ngai kana nĩkĩ, no ũtwĩre maũndũ ta macio? Wa mbere, Nĩkĩ gĩtũmaga tuge kwĩna religion? We cannot have a religion without a supernatural being. Na ngwenda ũthiĩ ũ research how many religions tũrĩ twĩ nacio. Apart from that is Christianity and the Muslims. Ta rĩu hena religion ĩtagwo Zoroastrianism. No ũthiĩ na ũ research na iciothe they have something in common, supernatural being. But the supernatural being aheagwo rĩtwa tofauti kũringana na religion. Ta rĩu for Christianity, their supernatural being is God. Muslims, their supernatural being is Allah. Wanyita? Na rĩu rĩ, ũngĩrora the, na rĩu we can separate the religions and the movement. We have religious movements and we have religions. Na nĩguo ndikahane ta ndĩra deviate he kĩũria gĩaku ĩ, woria ũhoro wĩgiĩ the supernatural being kana Ngai gũkorwo ho. No, na ngũgũcokeria na ũrĩa ngũkwĩrĩte. The moment that is a belief. Na ũrĩa ngwĩrire, religion is not factual. Religion is something that needs faith. As much as ta rĩu ta kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ũrabatara faith ĩmwe nini mũno kũ move a mountain. Nĩwanyita ĩ? Rĩu rĩ, nĩ kũmaanisha niĩ ũrĩa rĩu ndĩyũĩ, ona ingĩgeria kũ deny atĩa, I know I believe somewhere, mahali sijui ni wapi, God exists. Nĩwanyita? No existence ya Ngai ndĩnjĩtĩkĩrĩtie atĩ mũndũ ũngĩ oke ahe mawoni mau areciria nĩ akũhe a mislead namo. Nĩwanyita? Ta rĩu ta every religion has belief in heaven. Every religion has belief in heaven. Christianity ĩ cia matu-inĩ kĩkĩ. Rĩu na ndagĩkwĩra ũhoro wa Buddhism, okorwo nĩ ta Zoroastrianism metĩkĩtie he gataraca kau, ndiũĩ kana ndĩgete gataraca ka mehia. Gataraca kau ndiũĩ kana gakĩhana kamũgogo. Nĩwona kũrĩa arĩa matagĩakĩirwo ndaraca kamũgogo-inĩ. Ũkĩhĩtũkĩra kamũgogo-inĩ kau rĩ, angĩkorwo wĩna mehia, hena mĩena ĩrĩ. Hena andũ arĩa magũaga mwena ũyũ wa andũ athingu na arĩa angĩ makagũa mwena wa mehia. Rĩu every religion ĩna their way of kĩrĩa. Na rĩu hena religious movement. I think an example of a religious movement nĩ ya Pastor Owuor. Hena ĩno ya Pastor Owuor. No ũthiĩ ũ research how many, there are other, kwĩna ingĩ nyingĩ iria itangĩririkana. No every religious movement nayo rĩ, ũkoraga nĩ connectĩtwo na a certain religion. Ta rĩu okorwo nĩ ĩno ya Pastor Owuor rĩ, ĩ connected to Christianity. Na nĩguo ahote kwĩji establish ta movement yake rĩ, hena kĩndũ twĩtaga charismatic moment. The charismatic moment nĩ rĩrĩ, nĩ period ĩrĩa ĩkinyaga mũndũ ũcio ũkoraga either nĩ vision ona ya Nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ngwendaga in summary ũheane what do you believe religion, what is religion? Ndĩrenda andũ merewe nĩkĩ religion, what is religion really, in summary tũkĩũka kũrĩkĩrĩria. No njuge somehow religion is a scam but God is not a scam. Ũguo nĩguo ũngiuga. Wanyita? Religion is a scam but God is not a scam. Koguo religion andũ nĩ metĩkagĩria maũndũ marĩa maingĩ, magakorwo ũyũ nĩ ũyũ ũyũ, mũithĩramu nĩ ũyũ ũyũ, mũkristo nĩ ũyũ ũyũ, no Ngai nĩwe ũrĩa ũmwe tũtoĩ, ũrĩa tũtoĩ ũrĩa tũhoyaga, no maũndũ maya mangĩ mothe nĩ almost the same. Korwo no tũkorwo na ũndũ tũngĩkorwo tũrĩ othe twĩ under one umbrella. That is the simplest way. To religion is a na nĩkĩo tũra manipulatwo. Eh? Nĩkĩo tũra manipulatwo. Na tũngĩhanana, ta rĩu ũngĩrora, niĩ ndingiuga there is a religion that is better than the other one. Nĩkĩo ndakwĩra to me it's a scam. People who, wenye wanaiongoza pia they are scammers. Na that is why unapata they are most of the richest people in this country or in the world. Matirĩhaga magoti, nĩo tũbataire atĩ kũmaiga mbere matũtetere, no nĩo mathiaga mwena ũrĩa gũkama, me mwena ũrĩa nĩo mara benefit gũtũkĩra ona kuma he thirikari ĩrĩa. Ũguo niĩ maũndũ ma religion to me no njuge it's a scam, it's a scam. Rĩu we deal with yourself as an individual and mũtũrĩre waku na Ngai. No ndũgetĩkĩre gũterebwo nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre gũterebwo nĩ Christian, ndũgetĩkĩre gũterebwo nĩ Muslim, ndũgetĩkĩre gũterebwo nĩ any of that. Twega kũrĩkĩrĩria nĩ ingĩenda wĩre mũndũ wothe angĩenda kũigua kĩrĩa ũramera tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtaragĩrĩrio mũno especially in the mainstream medias. Andũ matiũĩ ũrĩa twaumire, kũrĩa twaumire, twaumire thigũkũ ya Jamhuri. Nĩwona andũ matiũĩ mũno ũrĩa kũrĩa twaumĩte, athũngũ kĩrĩa mekire, matũmĩrire Christianity gũtũkua ũguo wana, anyway if I, for lack of a better word, gũtũkua wana. Nĩwona matũmĩrire ĩyo magĩũka magĩtũkua nayo. For any person would, ũrĩa ũngĩenda kwaranĩria nawe kana gũkuona social media platforms, angĩkuona atĩa? Ũngĩndora at any social media platform nĩ jokes aside, eh? TikTok I think nĩ jokes aside 14. Ũkũrora account ĩna followers kĩndũ 12,000, ona the same to YouTube, the same to X platform and the same to Facebook. Ciothe ũkũnyona na jokes aside. Warora jokes aside nĩ ũkuona mwanake hau very handsome, thiĩte mbica ya shoot harĩa nĩ ũkona mwanake very handsome, mwanake very mwah, nĩ ũkũmwona hau. Na maũndũ marĩa ona twahutia ũmũthĩ twahutia just nĩ general, tũtinakorwo very specific on anything. Maybe mũthenya ũmwe nĩ tũrĩkorwo very specific, tuge okorwo tũgũborwo mwena ũrĩa wa tuone athũngũ ũrĩa religion yokire ĩkĩingĩra, nĩ tũrĩtuĩka more, thaa ici twahutia o in general, general, ĩĩ. Maũndũ maya twarĩrĩria ũmũthĩ ti andũ aingĩ makoragwo magĩthikĩrĩria maũndũ maya. Na jokes aside nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, first of all atwĩra cai wa gĩcagi nĩ ũclapaga na nĩkĩo twakĩamba twanyua cai wa gĩcagi. No rĩrĩ, ngwenda kũmwĩra ũũ, gũtirĩ maũndũ maragĩrĩrio ta maya gwakinya nĩ religion kwanza, gwakinya nĩ our Kikuyu community matiaragĩrĩria maũndũ maya, na nĩkĩo tũrauga twĩ nake haha nĩ arĩtwĩraga na agoka akamũririkania atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩ okire na twarĩ mbere ya mũthũngũ. Koguo rĩ, mũthikĩrĩrie, mũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ, no mũbuate jokes aside in all social media platforms, mwaranĩrie nake amwĩrage, tondũ gũkorana na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩramenya maũndũ maya ũkoragwo wĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno. Ngetwo Mũnio wa Mwangi na ĩno nĩ njĩra njigue tuma mwena wa Naikuru na nĩtwarĩkia.